Thiko yake ya keri icera-inĩ rĩa kaunti cia irathĩro rĩa rũgongo wa bũrũri mwerekeirie kaunti-inĩ ya Wajir kũrĩa amũkĩrĩtwo na mũrurumo mũnene kĩharo-inĩ kĩa Orahei. Gũkũ president agĩtabania igongona rĩa mwanya rĩa gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa kweheria ũthũrimi wa o mũhaka kũrĩa arĩa maikaraga mĩhaka-inĩ ya bũrũri rĩrĩa maraihũria kũheo ibandĩ cia bũrũri. President anĩrĩire mĩhang'o ĩno nĩ ĩkinyĩte mũthia rĩrĩa ũthũrimi ũyũ ũkoretwo kuo kwa makĩria ya mĩaka 60. Ile vetting ambayo imesumbua wananchi wa Northern Kenya kwa miaka 60. Leo nimesema hiyo maneno ya vetting iondolewe ndio vijana wote wa Kenya wapate vitambulisho vile wa Kenya wengine wanapata vitambulisho bila ya matatizo. Ndio tuweke sehemu ya Northern Kenya iwe equal to the rest of the Republic of Kenya. President eheretie watho ũyũ ũrĩa wagathĩkirwo kumana na itũmi cia ũgitĩri gũtigĩrĩra arĩa othe maraheo ibandĩ cia bũrũri nĩ raia a Kenya, ĩndĩ ti andũ a kuma mabũrũri-inĩ mangĩ arĩa mangĩenda ũraiya wa bũrũri na njĩra ya wara. During registration and issuance of national identity documents shall be and is hereby discontinued. President oigĩte ikinya rĩake nĩ rĩa kweheria mũthutũkanio na kũiganania a Kenya othe. Pale nyuma vijana watoto wa Northern Kenya waliulizwa maswali mengi, wakafanyiwa vetting, wakafanyiwa kama wao sio wa Kenya ya kawaida. Na ndio leo, nyinyi mnanielewa? Na ndio leo nimesema kama kuna maswali itaulizwa, ile maswali inaulizwa iulizwe watoto wote wa Kenya. Sio ya kwamba watoto wa Northern Kenya waulizwe maswali na wale wengine hawaulizi maswali. The presidential proclamation to remove hindrances to the acquisition of the national identity cards and other identity documents is historic. Ikinya rĩrĩ rĩonekete tarĩ njĩra ya President William Ruto ya kwĩmathĩra kura kĩhĩri. Rĩrĩ ndũgũ yake ya kĩũteti na gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩthiĩte na mbere na kũhwererekera. President nĩ aheanĩte ibandĩ iria cioetwo rungu rwa mũtaratara mwerũ ũrĩa ũtarakuruhania ũthũrimi. Arĩa marahingĩrĩirio nja ya kũheo ibandĩ makiuga nĩ magacokia guoko gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Aikia a kura 882 nĩo mandĩkithĩtio nĩ Commission ya Ithurano na Mĩhaka ithurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 kaunti-inĩ cia Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit hamwe na Isiolo. Mandera arĩa ena aikia a kura aingĩ marũgamĩire 217,000. Oho kaunti ici ithano irĩ na aikari milioni 3, 217,860 kũringana na ithabu rĩa ndari ya mwaka wa 2019. Ĩndĩ namba ĩno ya aikari aya kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene thutha wa igoti nene taũni-inĩ ya Garissa gwathana andũ matarwo werũ kaunti-inĩ 3 cia Garissa, Wajir na Mandera. Kaunti ici irĩ na andũ milioni 2,473,000. Bado anataja rais wetu. Hĩndĩ ũyũ arĩ gĩikaro-inĩ na athuri a rũrĩrĩ rwa Somali hwaĩ wa Jumaine kaunti-inĩ ya Mandera. President oigĩte akahũthĩra ũhĩgĩrĩru wake wa kĩũteti wa mĩaka 30 gũtigĩrĩra nĩ ahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 na gũcoka thingira-inĩ wa iregi. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.